Thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo arĩmi a makorobia nĩ megũkorwo makĩamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu wa makorobia na njĩra ya kũmaciarithania nĩguo kuongerera maciaro. Ũhoro wa gũteithĩrĩria ku improve avocado farming, yield ya avocado kana maciaro ma avocado na thogora wa avocado na gũthondeka mĩtĩ mĩerũ grafted ĩrĩa ĩkoragwo ya thikũ ici nĩguo mũrĩmi agĩe na avocado maita merĩ kana matatũ makĩria ya ũrĩa marona ũmũthĩ. Mũbango-inĩ ũyũ arĩmi nĩ megũkorwo makĩandĩkanĩra na kambuni ĩyo ya Israel igũrũ rĩgiĩ ikĩro ciothe cia ũkũria wa makorobia kuma kũhanda nginya wendia wa makorobia magethwo. Oho ũkũria wa makorobia kuma tuta-inĩ kũhũthĩra mĩtambo na njĩra cia kĩrĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio thukuru-inĩ wa gĩthomo kĩa ũrĩmi wa Waruhiũ, na nĩ kũrĩkoragwo na mũbango wa monanio ma ũrĩmi ũcio thukuru-inĩ ũcio. Tũraria na kambuni ya Israel ũrĩa tũkuona maĩ mangĩtwarwo mwena ta wa Ndeia ona kuona kuume avocado nyingĩ makĩria mũno. Gavana William Kabogo nĩ augĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũnyitanĩri na thirikari ya Israel nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ tũnyitanĩire mũno na bũrũri wa Israel kuma rĩrĩa mũgathe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ararehete Prime Minister wa Israel gũkũ. Nĩ ndahotire gũteithĩka na kuonana na makambuni ta mana kana matano. Ĩno nĩ ĩmwe yacio na gwĩ kambuni ingĩ tũraria ũhoro wa bara. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.